We extend our sincere Rĩu thothaitĩ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio gũcenjia mĩtambo yao ya kũhe amemba motungata kuma mĩtambo ya tene nginya ya kĩrĩu nĩguo mahote kũheana motungata makinyanĩru na oho kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra na mĩeke ya ũtongoria sacco-inĩ ici. On behalf of the board, Vice Council. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa thothaitĩ ya Uniters, Kamishna wa thothaitĩ bũrũri-inĩ David Obonyo augĩte kahinda nĩ gakinyu ga thothaitĩ kwambĩrĩria mĩrutĩre ya wĩra wacio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. For you to attract the youth we are talking about, you must have a system that can be able to serve them a friendly where they can interact with the board, with the management, even when they are from their own homes. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrotete gũkorwo ũkĩhe mbeũ njĩthĩ mĩeke na ũtongoria thothaitĩ-inĩ ici ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thothaitĩ ya Uniters Martin Mũhoho arauga kuona kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Michael Mũrĩithi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya macio. Nĩ twaritainio mbeca nyingĩ cia gũtũma tũtuĩke nĩgetha tũkorwo na stability njega na gũkũra kwega. Mbeca iria nyingĩ twaigua atĩ bengi ĩkũre na tũnyitĩrĩre sacco itũ ĩkũre na njĩra njega. Nĩ maugĩte nĩ mekũgĩa na gĩikaro kũrora ũrĩa megũkuruhania mbeũ njĩthĩ thothaitĩ-inĩ ĩno. Hakuna haja ya vijana kuja kuingia wakati tumetoka. There will be nobody to guide them. Afadhali waingie saa hii, we guide them. I know they will be making mistakes, but we are able to guide. Otherwise, if they come when we will not be there, they may plunder the entire business that it has taken us several decades to build. Rũru rwĩragwo rũthiraga rwaga njaũ. Twarora atongoria nĩ tũkĩte na structure ya gũ make sure ona mwena wa delegate na wa board nĩ twagĩa na pipeline ya mbeũ njĩthĩ tũratrain tũkamathomithia ũhoro wa Uniters nĩguo magatuĩka atongoria rũciũ. Thothaitĩ ĩno ya Uniters ĩkiuga ndĩrĩ yaigĩrĩra ngombo nĩguo ĩheane dividends cia igũrũ. Rĩrĩ thirikari yũrĩtie sacco nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo igĩkuruhania mbeũ njĩthĩ ũtongoria-inĩ. Sacco ya Uniters ĩmũrĩkĩte ũtonga wa birioni 60 gũkinyĩria mwaka wa 2030. Wakĩigua kamũgũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.